Hi guys, tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria oro ringi muthenya wa muthi muhana atia. Ndina mwihoko ati haria hothe muri muko sawa, Ngai ni amwikite maundu mega. Ndacokeria nigetha tutuike a kwaraniria muthenya wa muthi, ndimwiraga you are part of me, na nikio njukaga ha maita maingi nigetha tugatuika a kwaraniria hamwe na inyui, na ngakena muno muno ni tondu wa support iria muheaga. No itanambirie tareke nyambe ndimwire topic ya muthenya wa muthi iria ndenda kurehe ni topic ihana atia. Hihi mundu meri ataina itari thiini ri agirirwo ni guikara ndagika cigana thiini aholdete ateguita, agirirwo ni guikara ndagika cigana? We hihi hindira waingira we mundu meri guikaraga ndagika cigana utarikitie, utaitukitwo, utaminjite, urikagia ndagika cigana? Ucio niguo undu uria ndenda kwaria muthenya wa muthi. Mundu agirirwo ni guikara ndagika cigana ataitite kana atarikitie? Wagirirwo ni guikara ndagika cigana we mundu rume? Iyo niyo topic ya muthenya wa muthi. No itanambiriria reke introduce channel yakwa. Njitagwo Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Neno ni channel ya Tata wa Ngogoyo, the one and only one. Na ndimuririkanie o uria ndimwiraga uteithira munene mungihota kuhe ni wa gwitikira gwika atia, go share, ku like na go subscribe thiini wa channel yakwa. Itikira tu go share, ku like na go subscribe. Na hindi weka uguo ri ngoro yakwa ni njigua igenu tondu yo no support iria ungihota kuhe Tata wa Ngogoyo. Na oro ringi kuhinya nguririkani oro wa kuhinyaga kengere, hinyaga kengere nigetha the moment da upload video igagukinyira na njira ya naihenya. Ni wega da upload video ri ugakorwo hinyite gakengere nigetha igagukinyira na njira ya naihenya. So karibuni sana na muigwa mucina kuria ageni, ndimunyite ugeni muno, mwitikire gutwarana hamwe nanie. Na ndimuririkanie ndina channel ya githori iretwo Pendo TV. Ungithii ucarie Pendo TV ni ukumiona, ni ukuona tumaundu turia natuo ndirarehe oro hau, no tumaundu tatutu no riu ndiraturehe na njira ya githori. Koguo tengera kuria Pendo TV wirorere maundu maria ndirapost. Na njoke ndimuririkanie atiriri, mundu wothe urenda consultation ya kwaraniria nanie na njira ya thimu kana one on one, please umenye ukiaria nanie kana ngikuhe airtime yakwa ri ni hari kindu uririhaga ukaruta kanyamu kanini, tondu no githii kuona ndagitari ri ni uruta consultation. Tondu aingi mokaga haha ndima advice, no moka mundu arenda gwikara nawe 30 minutes 20 minutes ithaa rimwe, na mundu ucio nginya airtime ndarakuhe. So ni ndenda kumwira ati undu wothe ndireka haha ri ni wega ukamenya ati onani o no wira ndi, na ukamenya ati onani ni time yakwa ngoragwo njikite ati aside nigetha njuke ndeithiririe andu. Hau tiho nyuma. Reke tuingire topic ni ya muthenya wa muthi. Tumenye topic ya muthenya wa muthi ri, mundu meri agirirwo ni guikara ku hold spams, ku hold atanaita kahinda kaigana atia. Undu wa mbere, mundume agirirwo ni ku hold 5 to 4 minutes, na ucio ni mundume uria wina experience, na ni kuri mundume ungi hold 3 to 7 minutes. So ni gukuringana na experience yaku ya ndamurano. Experience yaku ya ndamurano ri ihana atia? Tondu ndimwiraga ni kuri mundume kuingira oro uguo kuiniria ria mbere agaitukwo. Iyo ucio ti mundu ungihota ku hold, wika ate ku hold. Koguo ri waturarire horo wa mundu ungihota ku hold, wagirwo ni ku hold ihinda rigana atia? Mundu no a hold ta ndagika 5 4, hold ta ndagika 6 7 hau uguo, no hote ku hold kahinda ta kau uguo. No ongikorwo we ni uraremwo ni ku hold kahinda ta kau uguo ri, umenye ringi we wina gathina. Ni kuri andu a ejaculate prematurely, ugaita prematurely. Mundu uria uraita prematurely ri ndangihota ku hold. Koguo the moment aingira ri sperms ciake no gwikata we no guita aitaga, cigekata cikauma agaita. So ngwenda kuga ati mundu urahota ku hold ta ndagika 5 ndagika 6 ri, ucio ni mundu uri sawa. Ni kuri mundu ona hold ndagika 3, ucio nake no mundu reka ati ni mundu ugeretie muno gwika ati ku hold. Na nyambe ndimwire atumia ni maikaraga muno magigaita. Koguo muthuri wira ake ni gwika ati ni aharie mutumia ri aka hold, ndakambe guita mutumia atekete, ndakambe guita mutumia ataitite kana atarikitie.
na mumenye maundu ma ni maringana na mundu individual. Ni kuri mundu nginya ungithie 40 minutes atari areka ati atari araita, na ni kuri mundu ungiingira 33 seconds kana 20 seconds ni ekiri ati ni aitukirwo. Koguo ni kuringana na mundu individual. Na haha ndamwira atiri ni kuringana ndereba uthia masafa marefu ri ndangihota guthi masafa mafupi. Koguo ri ungikorwo ndereba ni amenyete guthi masafa marefu ri ucio niwe wikaga ucio ri aiguaga ari comfortable masafa-ini macio maraihu. Koguo ri ndangigua ari comfortable masafa-ini makuhi. So ni kuri arume mari tendency ya gwika mundu mageka mutumia ria mbere agaita ria keri agaita ria gatatu agaita na mundu ucio ndari araitukwo. Ni tondu wake ni tondu ni mundu wa long distance, ni arenda guthi kahinda kana mundu ucio no ahote gwika ati mundu ucio no ahote kuhold nginya na 40 minutes 50 minutes. So murume ucio ri ndungimuiganania nawe wa sekondi ithatu. So maximum ya murume iria agirire ni guikara thini ataitite ri ni kindu kuma 3 minutes and above. Murume wothe urathi 3 minutes and above ri ucio ni murume urahota kuhold ategwika atia ategwita. Na arume acio maikaraga muno ta kindu 40 minutes. Andu acio ni aria mekaga kindu gitao delayed ejaculation. Murume ucio ni aingirire no ndarenda gwita na ihenya, ni arahota gwika ati ni arahota kuhold. Koguo haha ri hatira na kuga ati murume agire ni gwikara ndagika 5. Aca ni kuri murume ungihota nginya gwikara ithaa rimwe atari areka ati atari araita. Ni tondu wake ni tondu mundu uyu ri areka kindu gitego delayed ejaculation. Ni ara delay ejaculation yake, ndarenda guita na ihenya, ni arenda gukenia mwendwa wake, ni arenda mwendwa wake enjoy. No menye ona murume ndire ari thiini agika delayed ejaculation, ona mundu ucio nake ni akoragwo akienjoy kindu gitagwo ndamurano. Koguo ri ucio ndungimuringithania na mundu wa nuthu ndagika uthiaga aitite, ucio ndari kindu akoragwo akienjoy na gutiri kindu aenjoyaga tu ni tondu ni aita. No gwenda gukwira atiri enjoyment ya sex ri ndukaga tu na guita peke yake ati tondu ni waituko ni waigua wega. Enjoyment ya sex yukaga na maundu mangi maingi muno. Koguo ri ona no wingire thini no enjoy sex na ndunaita no wigu ni wakenerera ndamurano. So gwenda kuga atia ni kuri mundu ungika delayed ejaculation, wone mundu ucio naikara 40 to 50 minutes atari areka ati atari araita. Ekire mwendwa wake no wita araita nginya mwendwa wake riu akamwira atiriri riu ni uguo riu onawe no wikete riu onawe no urikie. Na andu aria mekaga delayed ejaculation mundu ucio hindire ara release kana hindire araita, hindire ara ejaculate mundu ucio arekagiriria arekagiriria indo mahiga. Ni tondu wake ni tondu ni mundu uma prepared. Mundu ucio augaga akaugiria ni tondu wa gwika, ni tondu ni enjoy na ni araigua wega. Ko climax horo wothe wa kuigua wega ri ukaga na njira ya gwika ati ukaga na njira ya guita. Acio nio maitaga marurume, acio nio maitaga buruguto guita mahiga. Ni tondu wake ni tondu mundu ucio ni ahota kuhold eka kindu gitagwo delayed ejaculation. Na ni kuri mundu ungi utangihota kuhold. Mundu utangihota kuhold ri ni mundu ri uthiaga ndagika nini muno ageka ati akarekereria. Mundu ucio ndangihota kuhold ona ungimwika atia. Premature ejaculation na arume ni masafaga kindu gitagwo premature ejaculation. Kwanza kungikora mwana sema ni na kindu gitagwo masturbation, waneka masturbation wonaga kame tu gugacuthiria muti gucuthiria kame uguo muti ucio uthiaga witite. Ni tondu wake ni tondu weri ni wamenyerire gwika masturbation, ni wonereria muti hau na tiho umenyerete ri muti uthiaga wikite ati uthiaga witite. So ungiona ni uraita prematurely umenye undu wa mbere we ndungihota gwika ati ndungihota kuhold. Na nigetha muhote gukenerera ndamurano mwena mundu waku kana muhote gukenerera gwikana mwena mundu waku ri
ni wega ku hold, ti wega wi mundurume ugathi witete ugathi ororeire nyamu ciothe thi ihenya ni wikire ate ni witire. Ti wega wi mundurume ugathi witete, ni wega ugeri gukenia mwendwa waku nginya utumenie make sure ni atuika satisfied. It is good to train yourself wikate kuhota ku hold, tukae wita na ihenya ukadelay gwita gwaku ukemenyeria ku hold. No tore atumia twerago ugethi kiorori uka hold mathugumo tiguthi urekererie mathugumo. Na wewe mundu megienda gukwira atiri hindira urathi haria ri thi we prepared, ndukende guthie witete ucomokete mutumia no akumene muno. Thi kimenyaga ati no hote gwika ati no hote ku hold ati na no hote gwikara kwa kahinda kanene nigetha mutumia waku akahota ku enjoy ndamurano. So ngwendaga kuga ati muthenya wa umuthi ongikorwo ni urahota ku hold ndaika ithatu guthie na iguru umenye we no hote gwika atia, no uhote gwikana ndamurano njega. Muthenya wa umuthi ngukinyie hau na ndimwire ati ni ndimwendete muno, ndimuhoyagira na ndimwiciragia maundu mega. Na oro ringi ndimwire support ira nene mungihota kuhenia gwitikira gushare ku like na gu subscribe channel ya Tata wa Ngogoyo. Na arumethi muka practice kindu gitagwo delayed ejaculation, tigothi hau uthugumite o guthuguma ro ofio ni wega u practice kindu gitagwo delayed ejaculation nigetha onawe uhote gukenerera ndamurano uria kwagirire. Oro ringi hinyaga kengire nigetha da upload video ukamiona wi wa mbere igagukinyira na njira na ihenya, na witikire gushare ku like na gu subscribe channel ya Tata wa Ngogoyo. Reke tuonane muthenya wa rucio. Oro ringi ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Shalom, shalom, shalom.